waku aya ndiraria uhoro waku ne mwega muno aya kuringana na ngimeno ya mwanekire urauga ni ha athiira mahitia mokira ikimiro-ini gwathia atia mutu waga gukua wega wa gukua wega no ndiraha no ndanathonga wega koguo riu ngimeno ti njega ni njega no arauga atiriri ngima ya mwaneki ihuire ihio ihiri ngima-ini ya mwaneki cihana kana ukoro kurakiringana wira uria kirutaga no riu ri nda ngima nyumu nega cinirwo kidogo thengio muno koguo mukirora uguo ni atumia kana ni arume mangai atumia mwiyendete mangai ngai atumia ti kwenda ni atumia twetekere aguo aya ni sawa ni tukiheo kiheo na uria tugwika kila mundu kwaraha akoragwo na kiheo mundu gwitwo mwaniki uka ndukuinuka uguo moko matheri ndukiinuka uguo riu ri ndenda athi agekire practice mucii tondu haha tungimwira aruge ringi nona kwanja mitugo iria areka kuhoria mwaki agakerio akahoria riu athi akaruge kana aruga na ngo athi akaruge wega mucii niguo no uria tweka no andu wa wira uria arutaga wakua twamuongerera mutu mwega wa enjoyment mwivoko no andu wa wira wake muritu koguo mundu gwitwo mwaniki inuka aya ukwira kambuni ya Raha Premium ati ne mera thegio nugu macaire Juja na moka kaingi au muturi magura ya mutu wa Raha Premium Raha Premium magurage mutu wa Raha Premium kana andu a Juja sawa haya githie asante sana riu namba imwe Mama Dave uka ni uyo kiheo giake ni gukorwo giki tuku hanini riu wega mundu gwitwo Mama Dave akorwo gitwira atiriri thiri iria amenya hindi we kurugaga ngima na mutu wa gabagara waigua atia hindi yo ngurugaga ri ona ni ndona ni ndameka mistake kanini tondu ni magekwendaga kamutu kanini gukira mutu bado ona urugite o no yaikeha bado ni gekwendaga kamutu kanyihanyihe tondu ni ndanoti ni raiba ni uraiba koguo number 1 andu a Juja kamutu karabatara tu kanini tondu mutu witu ne uwa unaimba riu ni gitwairi no andu aria mataraerewa namba igiri undu ucio ungi ndanoti ni urahia ngima yo ni irahia na ihenya alafu ni da test ina sama koguo korwo ndekira kamutu kanina nini gukira oguo ni ngima iria muru ya ringithagia ruthingo igecokia koguo ni ngima giako itega muno asante sana thank you very much thank you so much tugutuge ugikuwa mitu iyo yothe no watigia ri no waku onaguo wige hau asante sana ugukorwo ugietha ithie mahoya-ini ukiririkana Dave ri nie njitagwo Kigonyi ukandirikanaga ta Dave waku ni nguhoyaga mundu wina thimu ahure mbica ya TikTok njikire ni uguciona JCM TV no athi JCM TV twi live JCM ona TikTok kuhoyaga kuhurwo mbica witaga atia ya TikTok rugama we TikTok urenda TikTok aya rugama twina mundu wito wa TikTok ciothe ni ukuona mbica ino ya TikTok tera mundu uria wa mbica eu ta post wega uria ungihota gu post na mutu maringo ya Raha weka maringo ni undu wa TikTok ta wenyite 6 aya ni ari oronia aya umonie maringo ewe no manga nyina Dave ekairitu ari mwaki nyina Dave no hari uretwo nyina Dave manga ekairitu riu bottom ino ngima brother arume eri mangicinda na kuria ngima ino faster tumahe iheo mundu utarite very fast yeni ha tutirehaga ladies acha ladies uka aya uka thiururuka aya ucio ngi no murume ungi uramenya no anine ngima aca ciana uyu biu mangai guku Juja thiururuka uyu ndagutagwithia Kigonyi thi haria aca kioke nduganakiire karagitahunyu ni akuria abata ketuone na matigakire ni uguo tuonire andu aca tuonire andu aca hapana umwe riu ni uguo twi sawa mwithambe hau rori ino itu wega wayo ikira kindu bafu
riko ha gukoma gutire kindu itari niki mutonete tumuonie toro kioro inyuĩ na inyuĩ nginya mwĩgwete kĩo nginya mwĩ atika mũngĩakĩreka mambe mahũne na no ĩrĩ ng'ombe nĩtũkamaga kĩho na kĩo ĩno timu ni harĩa kĩho ĩno rori gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ ĩno ĩkorwo ĩ bed sitter self contained twathi tũticokaga rĩu haha ithe ndiamwĩra no tũrĩkama ketũkame mũndũ witũ wa kiugũ wenda ũhũrithanie mathabu ũhũrithanie mathabu gakima karuge wega gagabagara kahiũ na iria ihehu kai ndĩenda ũhũre mathabu macio atĩ atumia mũthuri waku ikarĩte nyũmba ũguo eroreire JCMT horera we egũgũkua atĩa horera atĩ ũkira kũhĩtahĩtana kũrĩa kwanja ta njĩra mbere ya andũ haha he mũndũ ũramĩkĩra mathabu akauga mangai ĩno ndĩramĩhũra one touch aya mũrona tarĩ ũgũcinda ũrĩkũ mũrona tarĩ ũyũ kana ũrĩa ũyũ wĩ mwena ũrĩa nĩkĩ mangai buratha he kaũndũ wĩtĩkĩtio mũrairĩra ũyũ mwĩrĩ ũmenye ndũka gũkuhĩha ti gũtinio aya ona mũramũira tondũ nĩ mũkuhĩ wĩtwo kĩgonyi reke matũgeithie ũhoro waku mwega wĩtagwo atĩa mbĩtagwo Njerũ wĩtagwo Njerũ kuma Embu ũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ wa gũkua neno gũtinangia marigũ gũtinangia marigũ aya nĩkĩ kĩratũma wone nĩ ũgũcinda nĩkĩ kĩratũma wone nĩ ũgũcinda nĩ beba ya Ngai tũkĩigua ũyũ ũngĩ ũtarĩ ũyũ ũtarĩ beba ũyũ ũreciria ndarĩ beba reke ageithanie nake ũhoro waku ti mũru wĩtagwo atĩa Peter Legadi Peter nĩkĩ wĩkaga gũkũ mimi nabeba mizigo unabebaga mizigo ni sababu gani unaona ni kama wewe utakuwa mshindi mimi nakuwa najitambua unajitambua sawa ona favor ndarenda ucio ni kuĩtĩkia haya sasa atakaye maliza wa kwanza ndiye mshindi wetu hatua moja mbele hatua moja chukua hatua ya imani ngoja oyo ndanoka gũcindana nĩ ng'aragu ya mũrehe haha nginya ng'aragu nayo leo ndĩrenda oya iria rĩaku shikilia maziwa yako pole usionje ngoja kwanza guoko kũmwe mkono moja guoko gũkũ kũngĩrĩ nĩgũkũnyita ngima wega haya unasikia uko sawa Bottom wewe kigonyi rĩu watho nĩ ũyũ mũkĩrĩa sikiza sheria na masharti tunataka mwenye atarusha ugali wa kwanza ya mwisho ndiye mshindi lakini bado ukule pole vile ambavyo utaweza kumanage sawa haya in 3 2 1 twende sana haya ona sasa ay we pole sasa pole abai mundu ndaharakicagwo mukawa tono we urari hambiru niguo abai mangai uyu ni ari ekahora ucindirwo ni uyu we no wacambithia favor ya Ngai ate gukuhe hatike we uyu akuhuthiraga ki favor aya uyu akahũthĩra gwĩtĩkia we ni uracambithia favor na nĩkĩo ũrenda gũconorithia mwathani we tukanahũthĩra mwathani rĩngĩ sasa kura pole hatukulipishi kura pole uko kwa hoteli ya Raha Premium sasa uko kwa hoteli ya Raha Premium ukahashia mani tone gĩkĩ na ndũngiuga nĩ kĩrĩte kĩndũ tũrugenge tiga nĩ iria rĩramũbetirĩ handũ ũngiuga nĩ mũrĩu kĩndũ tũrugenge ũrugerwo baba tupike ingine tũkire gũkũ wĩra waku Kai
Nĩ ũtwandĩkire wĩra wa gũkũrugĩra mũthuri. Na cithiaga ku? Aya, sasa tunaanza na namba 2 tumpatie zawadi kuja hapa. Shika. Aya. Sasa wewe baba. Sasa kwa nini Favor haijafanya kazi wewe? Imefanya pole pole tu. Hakuna haraka. Kwa nini amekushinda? Hakuna kushindwa, ni pole pole tu. Tuitulia kwa mwili. So kulingana na wewe umeshinda? Kwa mapenzi ya Mungu nimeshinda. Kwa mapenzi ya Mungu umeshinda? Ndiye nako. Enda upike ugali. Ate kulingana kile ashindete. Ukaha chairman. One chairman hivi. Chairman ate ugira wetagwo atia? Peter Rigadi. Peter? Rigadi. Peter Rigadi. Komaka. Peter Komaka. Etagwo Peter Komaka. Na nikio makia. Aruta wĩra wa kũmakania. Sawa, hebu nipeni zawadi ya Peter. Nipeza Peter na tutiramuiga haha muno. Sasa Peter, uende upike na sasa ukule pole pole. Ukiunya nyumbani upike pole pole. Uko na bibi? Aya, Kegonyi. Murutire amwe anyite oguo. Haya, shika, chukua moja. Na akiahorwa bicha ya TikTok. Hata nyito. Mama Deva ametuambia. Unyite oguo. Na ndo ati gogo ndona ni mo TikTok. Mama yengine nayo. Shika. Na ni doga. Tiga kuhumbika retwa. Na ni ngoigire ogitiri. Anyite oguo. Ukahari tohorwa bicha. Komaka. Komaka. Amakirei. Komaka amakirei. Komaka. Aya rĩu rĩ ndore ogũka thiĩ wethe mboga ithe mũtu ndũrĩ naguo. Aya ũyũ nĩ kilo 4 ũrona ta ũkũrĩa thikũ cigana kũringana na mũrĩre waku. Kilo 4? Ici nĩ kilo 4, ici nĩ igĩrĩ ũkũrĩa thikũ cigana? Ĩyo nĩ sosa. Gĩthiĩ ũmakĩte. Gĩthiĩ wĩra. Gĩthiĩ wĩra. Tũkũhe no mwanĩkie kũrugĩte. Mũheo mwanĩkie kũrugĩte. Oyo nĩ athiĩ. Muhe. Nona gaka twamũnengera gabecani. Muhe. Kũringana ũrĩa ndona rĩ. Rĩu kũmaka. Gake ti kamboga, gake nĩ gakũrĩra. Na gaha ndũgethambĩre ho kũmaka. We no wĩthambĩre haha. Ngai akuwa nginya wengĩ. Thiĩ ũmakĩte. Nĩagĩthiĩ. Thiĩ ũkĩmakaga. Wanjunja ndĩrenda tũinĩrwo. Yes I. Ndĩrenda tũinĩrwo na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bernard Gatuthu. Aya, akorwo agĩtũinĩra rĩu nĩgetha akorwo agĩtũrehera. Na andũ a Junja nĩ mwetũkenia mũno koguo. Wapi kelele akafagara wewe?
Wapi kelele ya Raha Premium? Wengine takufune wangwenire eza okemodore dayanina Veradi magira mudore awena na waradi mamotilo kerupa Irino tumire urure Erita Samaria kwegarabu Nakaruika wawaferia Idoni kwa motumia wadiwa Wapi kelele ya Raha Premium wewe? Haya. Wapi kelele ya Kafagara wewe? Haya. Bikere doge figa gwehokire Bikere doge figa gwetereire Toduwe okonewe okekaga Wakubatorera gane digania Mono amya wakuria kwereka Wasigimana ni oseka hoderi Wakinyama koma yete haraya Uusagire rwa
Hapo. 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 Hapo Juja. Aha. Aha. Wewe. Nemoiganetia koina. Gotiganetia. DJ moini ucio ngi. Wewe. We. Tuine mamoi. Asa ucio ndekwamba guka reke twambe turuge. Neguo. Toke murehera othe twarikia kuruga no kuina. Twaria tukuhuthia irio naki. Make inothe. Ucio no kuina nigetha irio cikuruke. Ire tugo. Riu ndirenda andu eri aria moe kuruga ngima muno. Aguku. Andu a Juja. Turenda andu aguku. Andu